Thĩ wa mĩeri 13 nĩwetigarĩte a Kenya makorwo makĩrika gĩthurano-inĩ kĩnene, na guoya ũrĩa ũkoretwo kuo nĩ wa ateti gũtũũka mĩario ya mũku na rũmena ĩrĩa ĩngĩrikia bũrũri irima-inĩ rĩa Ngũĩ. No thirikari kũhetũkĩra minista ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩmahete Kenya mwĩhoko wa atĩ marĩ maitho na mũndũ wothe ũngĩgeria gwakĩrĩria Ngũĩ ndarĩ na mweke. We look at the map across the country, areas where we think there may be hotspots or where things may happen that we need to check so that we are totally prepared to deal with them. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio na maabitha ũgitĩri, Matiang'i nĩahithũririe kiumia gĩũkĩte nĩmegũkorwo makĩũmba gĩkundi kĩa mwanya kĩrĩa gĩgũteithĩrĩria harĩ gũkũrana icigo cia bũrũri iria irĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ Ngũĩ, na oho kũhĩtana na ateti arĩa makoretwo magĩtũhũka mĩario mĩũru. For the next 12 months, we are going to do all the simulations, all the planning that we need to do and ensure that we are ready to support a very, very peaceful electoral process in the country so that we should never have the challenges we have had in the past. Mĩario ĩno ĩgĩũka o rĩrĩ ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 ũthiĩte na mbere gwĩkwo njororo kahora, ateti makĩgeria kwĩgiritania na mĩahũ ĩtiganĩte ya kĩũteti. Do not be intimidated and let us not give in to anything that will hurt the stability and security of our country. We have a duty to ensure that this country is stable, is secure, and Kenyans go about their activities. Akĩaria na andĩki a mohoro mũthenya wa ira, mũnene wa thitango cia mũingĩ Nordin Haji nĩarahithũririe gũtirĩ na mawatho maiganu ma kũhĩtana na cogeria Ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Youth service case. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ũmũthĩ na maabitha ũgitĩri, Matiang'i nĩahithũririe ndeto ĩgiĩ ũnyitani wa mĩgwate na ciĩko cia ciana kũrana njĩra ĩrĩ kĩriga nĩ ũndũ thirikari ĩramũrĩka na ũritũ mũnene. Ngĩribotera Kameme TV, Retora Koneno Ngari wa Kamau.